mabaya ambayo yameletwa katika nchi yetu. Oho ahinyĩrĩirie atongoria gũkorwo mũhari-inĩ wa mbere gũkũmithia mĩtugo ĩtaratwarana na mawatho na mĩkĩre ya maũndũ ma ndũrĩrĩ cia gũkũ bũrũri-inĩ. Mũciĩ ũtarĩ njaũ nĩ kũhuka wĩkaga atĩa? Nĩ kũhuka ũhukaga. No ũyũ witũ wĩna njaũ. Tuko na wale ambao watakuwa katika hii kanisa siku za usoni, na ni ninyi. Kwa hivyo tunamfurahia, tunamheshimu, tunampenda, na muwe mkijua hivyo ya kwamba sisi twampenda na sisi twamfurahia katika maisha yetu. You are our joy, you are our hope. Ngĩribotera Inooro TV kuma shrine ya Subukia gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Naikuru, njĩtagwo Peter Mwangi. Munini wa President Rigathi Gachagua agĩcemania na athomi kuma gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Tetu Nyĩrĩ nĩ amorĩtie kũnyitana nĩguo macokie ũgĩ ũyũ matũũra-inĩ kũguna arĩa angĩ mareyũkĩrĩria. Ihinda-inĩ o rĩu nĩ orĩtie aikari a Tetu gwĩtĩkĩra kũheaga ambunge ao makĩria ma tamu ĩmwe nĩguo makahota gũtwarithia na mbere tabarĩra cia ũthii wa na mbere iria mambĩrĩria ikereka-inĩ rĩa mbere. Karo Kinyugo Mwaura ena riboti ĩno. Hĩndĩ ya gĩikaro na athomi kuma Tetu kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, mũnini wa President Rigathi Gachagua augĩte nĩguo ũthii wa na mbere woneke gĩcigo-inĩ gĩkĩ no nginya atongoria manyitane na athomi aya nĩguo mahote kũheana ũtungata wa ũtaaramu wao harĩ ũkũria wa matũũra. Ĩtĩkĩrai mũingĩre board. These boards you attend one Friday gwĩkona maitũguo kũmũrehera gacukari. Board icio mũngĩũka mũingĩre, you add a lot of value. Form alumni associations in the primary schools you went. Please create some time and give back to society. Coordinate these people, Mheshimiwa. Get a WhatsApp group, meet them annually, and seek them out. Some are architects, they can design things for your schools for free. Isn't it? Others are having hardware shops, they can give paint for free. You will find among this group, they can help you to develop Tetu. Rigathi ateterithĩtie bata wa gwĩkĩra kĩo ruti-inĩ wa wĩra o ũndũ ũmwe na kwandandũra ndũgũ na wabici iria cingĩteithia gũkinyia ũthii wa na mbere matũũra-inĩ. No ũngĩgakora nguru metha-inĩ mheshimiwa, ndũgecirie nĩwe wĩigĩte hau. He mũndũ ũmĩoete akamĩigĩra. Ona angĩkwaragĩrĩria no nginya ũingĩre maobici macio. Ũkaroka tene, airĩtu arĩa marugaga cai kũu ũkamenyana nao na masekretary, nĩgetha bairo yaku yoka makamĩoya makaigĩrĩra hau igũrũ. You create a good relationship in those offices that you visit. Kuona gĩcigo gĩkĩ gĩkoretwo gĩkĩhe mũmbunge itĩna rĩa mĩaka 5 na gũcoka gũthura mũmbunge mwerũ, mũnini wa President arauga matua maya nĩ mahĩngĩcaga ũthii wa na mbere, akiuga tamu 2 nĩcio cihotaga kuonania umithio. Tondũ no nyende for once tũgarũrĩre Tetu tũtige gũthura one term MP. It's a big loss. Let me tell you. And I want to talk to you as professionals today, because I want you to go back home and talk to your parents, because they listen to you. Mũndũ wothe ũthũkũmaga, ũkaga gĩcagi akuĩte kahurungo, nĩo maugaga. Andũ mokaga akuĩte kanyamũ, nyina akamũria, he, ũrenda twĩke atĩa? Tondũ gĩkĩ ndũkuĩte. You talk to the people of Tetu. 5 years, one can start something halfway. But a complete development initiative requires 10 years. Makĩria ma athomi 300 kuma Tetu na Nyĩrĩ nĩo mararĩ gĩikaro-inĩ gĩkĩ itanya rĩrĩ gũkũrania meciria. Ngĩribotera Inooro TV ngetwo Karo Kinyugo Mwaura. Ihinda-inĩ rĩa mĩeri 3 mĩhĩtũku, njogu makĩria ma 18 nĩ ikuĩte nĩ ũndũ wa thĩna wa ng'aragu. Gũkorwo ĩhutĩtie rũnyanjara rwa nyamũ rwa Amboseli na nĩruo rũhutĩtio na njĩra nene nĩ thĩna ũyũ tondũ gatagatĩ ka mweri wa gatandatũ na wa 11 mwaka mũhĩtũku nyamũ itanyihĩire 6,000 nĩcio ciakuire. Minista wa ũgendi Penina Malonza agĩcera rũnyanjara-inĩ rwa Amboseli augĩte ministry yake nĩ yambĩrĩirie kũharĩrĩria mĩbango ya ihinda iraya ya kũrũmbũiya nyamũ ici ta wenji wa ndobori o hamwe nyanjara-inĩ itiganĩte. Kate Muthoni ena riboti ĩno. Mbica ya nyamũ cia gĩthaka ikuĩte ĩrerĩkana gũthiĩ na mbere kwĩyumĩria kwa wĩingĩ nyanjara-inĩ itiganĩte, thĩna ũrĩa ũkoretwo ũgĩcũngĩrĩrio nĩ nyamũ kwaga irio na maĩ nĩ ũndũ wa ng'aragu ĩrĩa ĩgũmĩire bũrũri. Minista wa ũgendi Penina Malonza agĩtongoria ikereka rĩa kerĩ rĩa igongona rĩa kũhe njogu marĩtwa rũnyanjara-inĩ rwa Amboseli augĩte thĩna wa ng'aragu ũcũngĩrĩirie njogu makĩria ma 18 ikue rũnyanjara-inĩ rwa Amboseli gũkũ nacio nyamũ ingĩ makĩria ma 6,000 igĩkua nyanjara-inĩ ngũrani nĩ ng'aragu. We've lost in the last month, in the last 3 months, we've lost 18 elephants. And so we continue to see the adverse effects of this drought upon this country and upon our wildlife. Na kuona mĩmera mĩingĩ nĩ yũmĩte nyanjara-inĩ nacio njũĩ ikahũa nĩ thĩna wa wagi wa mbura, rĩu ministry ya ũgendi nĩ yambĩrĩirie kũharĩria mĩbango ya gũtwarĩra nyamũ cia gĩthaka irio o hamwe na maĩ. Looking at the mitigation programs that we have, we're going in terms of the immediate, and the immediate as per today, we need to supply them with pasture, with hay today and with water. Oho ministry ya ũgendi ĩkĩnyitanĩra na rũhonge rwa kũrũmbũiya nyamũ cia gĩthaka nĩ yambĩrĩirie mĩhang'o ya gũthugunda njĩra cia ihinda iraya cia gũtangĩra nyamũ cia gĩthaka ta wenji wa ndobori na ũtambia wa maĩ. We're going to do grass bulking because we want to safeguard against times like this, because we know there's the impact of climate change, and we are aware in Kenya, we have seen cycles of drought in this country, and therefore we are coming up with medium and long-term mitigation strategies and plans that involve grass bulking. When it comes to issues of hunger, we can't just talk about animals and not talk about the people. Our country right now, we called diplomats to come together. We talked about other countries supporting us because we're in dire need. The rains have failed in some places 4 times in a row. Ihinda-inĩ rĩa mwaka ũmwe makĩria ma ciringi mirioni 6.5 nĩcio ihũthĩrĩtwo kũhĩtana na thĩna wa ng'aragu nyanjara-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni. Gĩcunjĩ kĩa onjoria thoko-inĩ ya Madaraka Thika nĩ kĩmenereirie ũtongoria wa thoko ĩno gĩkiuga ũrĩ na mũcoro wa gũkungia onjoria wara na kũmahinyĩrĩria. Onjoria aya maugĩte ngucanio cia ũtongoria cianjĩrĩirie mwaka wa 2021 rĩrĩa kwanjĩrĩirie gũkorwo na mũthutũkanio wa endia a waru. Macewadi ya Mũrĩithi nĩwe na riboti ĩno. O rĩrĩ onjoria thoko-inĩ ya Madaraka Thika marorete kũthura ũtongoria mwerũ wa kũrũgamĩrĩra thoko yao. Gĩkundi kĩa onjoria nĩ kĩmenereirie ũtongoria ũrĩa ũrĩ kuo, onjoria makiuga makoretwo magĩkungio wara wa mbeca na mationaga mogarũrũku. Kwarĩ mweri wa mũgwanja, kĩndũ mweri wa mũgwanja, mweri wa kanana wa kenda, rĩrĩa kwagĩire gĩkundi fulani kĩa andũ mendagia waru magĩtua ogĩ gũkĩra arĩa angĩ, makĩmera makĩra arĩa angĩ magũraga waru na marehaga waru gũkũ mĩaka mĩingĩ atĩ tondũ thirikari nĩ ĩrauga ũhoro wa gũthitanga atĩ waru gũthimwo waru kiro 50 atĩ o no mahote gũthitanga thirikari na nĩguo macokerie wendia wa waru ũrĩa ũrabatiĩ. Mugĩte ũgarũrũku ũyũ wambĩrĩirie mwaka wa 2021 thutha wa watho wa thirikari ũkiuga gũtirĩ ngunia ya waru ĩbatiĩ gũkĩria kiro 50, magĩkũa mbeca iria marutire nĩguo kwetha wagĩrĩru ciarĩkĩrĩirie mĩbuko-inĩ ya andũ atarĩ. Ngucanio ĩno ndĩtwerekeirie handũ hega ta ithuĩ ta aciari, ciana citũ irĩaga thoko ĩno ya Makongo, tũthomithĩirie gũkũ Makongo, na rĩu ngucanio ĩno yanjĩrĩria rĩ tũtuĩkĩte andũ aingĩ. Rĩu niĩ ta niĩ mwana wakwa nĩ ndeherio haha rĩ, ciana ciakwa nĩ ciaikara thĩ. Thirikari nĩ hinya mũno kũmĩthitanga tondũ nĩyo yene watho. Matirie andũ acio a waru acio mwaigua makĩaria haha, mũndũ ciringi 10,000 10,200 atĩ mathiĩ igoti-inĩ, no karĩ kamũcoro ka andũ marĩ atare. Ambapo nĩ marogotire mbeca icio ciothe na nginya ũmũthĩ matirĩ mahota kwĩra andũ acio mbeca icio ciathire kũ. Ibinda-inĩ rĩu onjoria aya nĩmamenereirie ikinya rĩa kwĩrĩkana atĩ nĩ kũrĩ na mũbango wa kweheria onjoria matarĩ a kaunti ya Kiambu thoko-inĩ ĩno, makiuga gũtirĩ mũndũ ũkũmenyenya amu thoko ĩno ĩbũkagwo nĩ onjoria kuma mĩena ĩtiganĩte na makĩria kaunti iria ithiũrũrũkĩirie cia Machakos, Murang'a ona Kirinyaga. Thoko ndĩngĩtuĩka yakĩtwo yendio no andũ a Kiambu marĩ aika, tondũ ona rĩrĩa mokĩte kũgĩra indo na gwitũ kĩrĩa Ithangana nĩ Murang'a hatirĩ mũndũ ũmoragia. Kwoguo rĩ, twagĩrĩirwo nĩ kũheo thayũ na tuonio harĩa tũkwenderia, tondũ ciana citũ ciũĩ mũrĩo wa thoko ĩno na nĩho tegemeo itũ. Hii soko nyinyi mnajua wauzaji wa viazi ni 10. Wamekuja wametupea minimum, mwenye atakaye leta viazi hapa ni gunia 12. Thoko ĩno ĩrĩa ĩrĩ na onjoria matanyihĩire 5,000 kũratuĩka kũrĩ na mũbango wa kũthondekwo na njĩra ya kĩrĩu nĩguo kũbe onjoria rĩera rĩega rĩa kũrutĩra wĩra. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Masi Wadia wa Mũrĩithi. Thirikari nĩ yanjĩrĩirie gũtabania mogarũrũku rũhonge-inĩ rwa ũrĩmi wa iria bũrũri-inĩ kũrĩa ĩcenjetie amemba bodi ya iria bodi ĩrĩa mũnini wa President Rigathi Gachagua orotete akiuga nĩyo ĩkoretwo ĩkĩrekereria mũrĩmi anyamario nĩ broker. Thirikari kũhĩtũkĩra bodi ĩno njerũ nĩ ĩhingĩte thũgũrĩ ya iria rĩa mũtu kuma nja ya bũrũri, akiuga rĩkoretwo rĩkĩnyamaria iria rĩa Kenya thoko-inĩ ya kĩbũrũri. Haron Njoroge wa Maina nĩ aramũrĩka mogarũrũku rũhonge-inĩ rũrũ na gĩtũmi kĩa matabanio. Rũhonge rwa iria rũkoretwo rũrĩ kĩhumo kĩa ũtonga harĩ arĩmi kwa ihinda rĩa mĩaka mĩingĩ, no mĩaka karũndo mĩhetũku ũrĩmi ũyũ ũkoretwo ũkĩorotwo nĩ arĩmi nĩ kwaga umithio. Nĩkĩo thirikari kuma ya President wa kana Uhuru Kenyatta na ĩno ya President William Ruto cikoretwo igĩkĩrĩra kũriũkia rũhonge rũu, na watho wa mbere wa President wa mwaka ũyũ Ruto athukĩire mũnini wake Rigathi Gachagua wĩra wa kũriũkia rũhonge rwa ũrĩmi wa iria, wa macani na wa kahũa, na gũkinyĩria rĩu Gachagua arauga mogarũrũku ma iria nĩ manyitĩte thing'a. Mambo ya maziwa ningetaka kusema nikiwa hapa, tumekamilisha mabadiliko katika Kenya Dairy Board. Tumetoa ile board yote ilikuwa hapo, tumeweka board mpya. Bodi ĩno njerũ ya ũrĩmi wa iria ĩrĩa yagathĩkirwo tarĩki 10 mweri ũcio ũrathirire nĩ Minister Mithika Linturi ĩratongorio nĩ Genesio Mugo na ĩrĩ na amemba angĩ 8, na wĩra wayo wa mbere nĩ kũhinga wendia wa iria rĩa mũtu rĩa kuma nja ya bũrũri. Na tungetaka Kenya Dairy Board muhakikishe hizo leseni mlikuwa mnapeana ya watu kuleta pounded milk ambaye imeharibu soko ya wakulima ifike mwisho. Bodi ya hau kabere ĩrĩa rĩu ĩrĩkĩtie gũteanĩrio nĩ Linturi nĩyo Gachagua orotete, akiuga nĩyo yetĩkĩririe iria rĩa mũtu rĩendio gũkũ bũrũri-inĩ, akiuga nĩrĩo rĩhinyĩrĩirie mũrĩmi wa gũkũ bũrũri-inĩ. Ile board ilikuwa pale ilikuwa captured na ile state capture na conflict of interest. Kazi ya hiyo board ilikuwa ni kupeana leseni kwa mtu moja ambaye alikuwa analeta maziwa ya powder na kuweka hapa kwa soko. Amenunua shilingi 10 kwa lita, amekuja amechanganya na maji na kutuuzia 120. Munini ucio wa President akoretwo muhari-inĩ wa mbere kũhũrana na arĩa arauga nĩ broker, arĩa augĩte marĩaga gĩcunjĩ kĩrĩa kĩnene gĩa thithino ya mũrĩmi wa iria, na arauga wĩra wake nĩ kũnyitithania mũrĩmi wa iria na thoko nĩguo akagunĩka makĩria. Mogarũrũku maya maratabanio nĩ thirikari ya Ruto marahanĩka kwagĩrithia mogarũrũku marĩa matabanĩtio nĩ thirikari ya Uhuru rungu rwa Minister Peter Munya, kũrĩa thirikari yagathĩkire thogora wa iria ũrĩ ciringi 33 harĩ rita, mũgarũ na wagagu wa thogora ũrĩa warĩ kuo. Mathogora moru ma iria, ũrĩmi wa iria na kĩmera, kũhũrana na ũnyihu wa iria na gũkorwo na iria rĩrĩa rĩkinyanĩirie ikĩro iria ibatiĩ, kũnyihia thogora wa ũrĩmi wa iria na kũgathĩka watho wa kũgitĩra ũrĩmi ũcio nĩcio ciarongoreirio. Bũrũri ũrĩmaga makĩria ya rita birioni 5 cia iria iria inyihĩire mabataro ma iria bũrũri-inĩ na rita birioni 3. Kuona o Mũkenya o mwaka anyuaga rita 100 cia iria na kũrĩ na ng'ombe mirioni 5 cia iria bũrũri-inĩ. Mogarũrũku maya magĩthiĩ na mbere gũkinyanĩrio, arĩmi anini nĩo matanyĩtwo kũgunĩka makĩria, kuona arĩmi anini maratĩmĩra mirioni 2 nĩo marĩmaga makĩria ya nuthu ya iria rĩothe rĩa bũrũri, makĩria a kaunti cia Kiambu, Meru na Nyĩrĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. Hatukujua kwamba Atongoria a ngwatanĩro ya Azimio la Umoja matongoretio nĩ Raila Odinga nĩ mokĩrĩire thirikari na kĩrĩa marauga nĩ kwaga kũhingia ciĩranĩro ciao kũrĩ Akenya thutha wa kũiyũkia ũtongoria wa bũrũri. Maugĩte thogora wa mũtũrĩre ũthiĩte ona mbere na kwambatĩra na gũtirĩ na ndariri atĩ nĩ ũkũgwa ica ikuhĩ. Makĩaria hĩndĩ ya mathiko ma mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa athuri a rũrĩrĩ rwa Dholuo kĩa Luiris Otondi kaunti-inĩ ya Kisumu, atongoria aya maugĩte nĩ mekũhe Akenya mwerekera ũrĩa mekuoya thutha wa thikũ 14 gũthira ĩrĩa mahete president aikũrũkie thogora wa mũtũrĩre. Not be giving promises. He said ya kwamba akichukua usukani bei ya unga itaenda chini, lakini sasa anasema ngojeni miezi 3-6 ndio bei ya unga itakuja chini. Is that a president or a pretender to the throne? Hamna pahali popote hakuna jaa Kenya hii, na ni jaa ya tubo, jaa ya school fees, jaa ya hospitali, jaa ya nauli, kila sehemu iko na jaa. Tuko na wachache ambao wameenda kule, sasa wamefungiwa, wameambiwa nyinyi fungeni vyama vyenu muingie UDA. Ule NC wanaambiwa funga chama au ondoka. Ule Ford Kenya ameambiwa funja chama au fanya nini, ondoka. Andũ 12 kuma gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya rũgongo makomete thibitarĩ wa mũingĩ wa Ongata Rongai makĩrigitwo ndariri cia mũrimũ wa kũharwo gatema. Nĩ ndeto ĩkĩrĩtwo mũkore nĩ abithaa mũnene wa ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ya Kajiado, Njoki wa Wanderi ena ũhoro ũcio makĩria. Agĩkĩra ũhoro ũyũ mũkonde, minista wa ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ya Kajiado Alex Kirwa augĩte thirikari ya kaunti ĩyo nĩ ĩharĩirie gũtigĩrĩra nĩ yahũrana na mũrimũ wa kũharwo gatema ũrĩa wonekete mĩena ngũrani ya bũrũri. We have a cholera outbreak in this hospital, or rather in Kajiado North, but I want to report that currently we have 12 patients, and the beauty is that all of them are stable, and the county government through all its arms is doing everything possible to ensure that all goes well. Kirwa orĩtie aikari a Kajiado gũthingata ũtheru, ndeto ĩrĩa ĩnyitĩtwo mbaru nĩ mũnini wa komishona wa Kajiado ya rũgongo Patrick Mwangi. Maji imekuwa na changamoto, wananchi wamekosa maji safi, kiangazi kimeendelea kuzidi, na tuna hakika teams zetu wale wako kwa locations, sub locations wataendelea kuangazia na kusensitize wananchi ndio wasitumie maji chafu na waache kula chakula ambacho hakijadhibitiwa. Wagi wa maĩ gĩcigo-inĩ gĩkĩ ũrekũĩrwo gũcũngĩrĩria kuongerereka kwa mĩrimũ ĩno ĩrĩa ĩrehagwo nĩ gĩko. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Alice Njoki wa Wanderi. No tũthiĩte na mbere wega, njĩtĩkĩre twambe tũhũmũke hanini tũgĩcokereria tũrore mangĩ maingĩ. Nĩ ngatho tũgacokereria o rĩngĩ na tũgĩthiĩ na mbere. Minista wa mĩgũnda Zachary Njeru augĩte mathirĩ ma tene ma thirikari matikũgirĩrĩria mũbango wa waki wa nyũmba cia thogora wa thĩ gũthiĩ na mbere. Akĩaria arĩ mbere ya kamĩtĩ ya mbunge ya waki wa nyũmba hamwe na mĩbango ya mataũni-inĩ, Njeru augĩte thirikari ĩgũtigĩrĩra nĩ yakinyanĩria mũbango wa waki wa nyũmba cia thogora wa thĩ. I've realized many pending bills. When something is being purchased from outside, is actually paid in advance. And the money is wired before even anything is done. But when it comes to Kenyan contractors... As we talk about doing 200,000, which is now the deficit every year, we have an existing deficit, okay, which as of 2018, which is when we had done a housing study, was 2 million, which has grown, all right? So now that sets the figure, and it then tells you what drives this number, 200,000. So 200,000 is not a, just something that you thumbsuck or whatever. It is driven by something. And so therefore, this State Department, we have told ourselves that we will do whatever we have to do to make sure that we reduce on that deficit. That's why when we are asked, is 200,000 number a realistic? And our answer is, we have no choice. We will, we will do everything possible to undo it. Because if we don't undo it, we will have more slums. We have taken note of all the deliberations made by this committee and promise that we are going to follow everything to the letter. And we also thank your committee, Honorable Chair, for the support that you have accorded the State Department and the Ministry, and hope this collaboration will continue. Thank you very much. University wa Murang'a ni unyitanĩire na kambuni yũĩkaine ta School Climate gũkũngũĩra mũthenya wa ũhĩgĩrĩru wa ũinjinia nĩguo World Engineering Day. Na ta ũrĩa Victor Kĩnuthia aratarĩria, arutwo a thekondarĩ o hamwe na arutani nĩmagĩte na kanya ga gũthomithio ũhoro wa ũthundũri. Thĩ yothe ĩrakũngũĩra mũthĩ wa ũhĩgĩrĩru wa mathomo ma injinia nĩguo World Engineering Day. University ya Murang'a nyitanĩri-inĩ na gĩkundi gĩtagwo School Climate makũngũĩire na njĩra ya mwanya. Nĩgetha makorwo makĩenda gĩthomo gĩkĩ kĩa science tondũ gĩkoretwo gĩkĩregwo mũno nĩ arutwo. Marehete arutwo a secondary arĩa mathomaga mathomo ma science na arutani ao hamwe ĩrĩ ta njĩra ya gũtũma arutwo mende mathomo maya amu ti aingĩ mamendete. Na kĩrĩa ndingiuga nĩ atĩ mathomo maya ti momũ, nĩ attitude, nĩ ũrĩa tũngiuga mũndũ no ende kĩndũ kana age kwenda, na kwenda kĩndũ nĩ a choice. Koguo tũgĩũka na ũndũ wa moke university mbere before macagũrĩte nĩgetha tũhote kuona kana namba yao ĩrĩa ĩgũcagũra, and especially engineering courses, nĩ kũhota gũthiĩ igũrũ. Mathomete maũndũ matiganĩte megiĩ ũthundũri, gĩthomo kĩrĩa maugĩte nĩ gĩkũmateithia na njĩra nene. Niĩ njĩkaga sciences, njĩkaga chemistry na physics, na maita maingĩ ĩkoragwo ĩrĩ nditũ tondũ wa sciences nĩ yendaga mũndũ ecirie beyond na ku apply some formulas ta cia mathabu, na arutwo aingĩ matiendete mathabu. So mimi nilikuwa nataka kuwa civil engineering, na by the way sikuwa najua civil engineering ni nini. When nimekuja hapa nimejua civil engineering ni nini. Rĩu nĩ njũĩ o ũguo tũrathiĩ na mbere gũka gũkũ no cigũteithĩka na ciĩtĩkĩre gũthoma mathomo ma sciences. Kũringana na arutani a University ya Murang'a, arutwo aingĩ a secondary matiendete mathomo maya. Maũndũ marĩa magiragia ciana ciende maũndũ ma science, wa mbere nĩ moete in them nĩ maritũ. Wa kerĩ mathomo mau mapiaga ta marĩ boring. No through these skills nĩ tũramaruta atĩ their skills nĩ maũndũ mwarimũ na aingĩra kĩrathi egũtũma ciana ici ikene na mwana ũcio ahote kwenda kosi ĩyo. Gũkĩrĩ ũguo rĩtana nĩ rĩikĩtio kũrĩ arutwo kũiyũkia mathomo maya ta marĩa mangĩ kuona nĩ marĩ mĩeke mĩingĩ. Na engineering nĩ kĩndũ gĩa bata within the country tondũ nĩ ũrona nĩ tũrenda gwaka barabara, nĩ tũrenda gũkorwo na nyũmba, nĩ tũrenda gũkorwo na internet connectivity ĩkorwo guothe. Maũndũ maya mothe nĩ engineering. Kĩgomano gĩkĩ nĩ gĩa thikũ igĩrĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Gavana wa Kiambu Kimani Wamatangi nĩ atangathĩte Jumamothi ya mũico ya mweri ata mũthenya wa kũhata matũra mothe ma Kiambu. Mũthenya ũyũ ũrĩkoragwo ũrĩ wa aruti a wĩra thirikari-inĩ ya kaunti kũnyitanĩra na mũingĩ kũhata na gũcokanĩria gĩko gĩothe kĩrĩa kĩrĩcoka gũtwarwo kĩara-inĩ gĩa kaunti nĩguo kũhũthĩrwo mũbango-inĩ wa kĩrĩu gũkĩherania na gũcoka gũthondeka indo ingĩ. Gavana wa Matangi arugũrĩtie mũthenya wa kũhata matũra ma Kiambu na kũnyitanĩra na aruti wĩra angĩ a kaunti kũhata ndũnyũ ya Kandangi Kiambu kũrĩa eranĩire mĩtaratara mĩbangĩku ya ũrĩa gĩko gĩothe kĩrogotagwo matũra-inĩ ma Kiambu kĩrĩhũthagĩrwo gũtura mbeca. Vijana wanaotafuta kazi mkuje kule kwenye huyu waziri ako, kwa wakati ako na nafasi atawapatia kazi. Alafu Sisi tutaendelea wakati tunaanza kufanya promotion ya hizi vikao, tutahakikisha ya kwamba kama ni ile program yetu ya kuweka cabros, vijana wote nyinyi ndio mtaweka ile cabro yenye tunaanza na tunaanza na hapa Kiambu. Jumamothi ya mwisho wa mweri irikoragwo ari muthenya wa kunyitanira kuhata muingi na ahuri biacara makiuga ona thengia wa kwiyumiria kuhata thirikari yarire mibango miega ya uria aruti wira uyu aria ni aruti wira a thirikari magiriirwo ni kugacirithia utheru mataoni-ini na ndonyo-ini ciothe. Koguo tondu mbeca ici nĩ yahuthika na andu nĩ mararuta magoti mau, koguo nĩ magĩrĩirwo kuona umithio wa mbeca ciao kũrĩa irathi ũhoro wa gũtheria gũkũ thoko. Koguo nokorwo nĩ tũrĩrutagĩra tũgatheria, arĩa mahetwo wĩra ũcio magĩe na wĩigĩrĩrĩku ũcio, mũndũ akamenya ahetwo wĩra na nĩ ararĩhwo nĩgetha arute wĩra ũcio ũrĩa kwagĩrĩire. Wa matangi oho nĩerĩire onjoria a kaunti ya Kiambu mibango ĩrĩa yarĩirwo ya gwakwo gwa thoko ingĩ njerũ na ciakwo irĩ ngũrani nĩguo kũhotithia agũri na endia gũkinyanĩra hatarĩ thigithigi. Ũguo nĩtũkũhoya tũgĩe na mũbango mwega na twake thoko ĩrafit mahitaji mahurie biashara itũ. Tutaulizana ni nani wako nje, ni nani wako chini, nani wako juu, wanauza nini, barabara za kupita hapa ndani ni barabara pana, kila mtu apate nafasi ya kukaa. Tuulizane wenye soko ni nani, na nyinyi ndio mnajua wenye soko, na nyinyi ndio mnajua wafanyi biashara halali wa hapa Kangani. Niguo kuhotithia matura ma kaunti ya Kiambu guikara mari matheru, gavana akiuga andu ethi aria matari mawira ni mekuheo mieke ya kwandikwo guthutukanagia giko giki haria giitagwo na niguo gucoka gutura mbeca, utaaramu uria ukuhuthika unyitaniri-ini na thirikari ya bururi wa Japan. Hapo Kang'oki tumetengeneza, tumeshikana na Wajapanese. Nimewahakikishia kama governor tutafanya kazi nzuri, na hapo ndio takataka inapelekwa na inatosha kukalia hapo. Tutaanza mpaka mpango wa kutumia hiyo takataka kutengeneza ile inaitwa clean energy. Handu-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga. Mũthenya wa ũtheru Kiambu nĩ tũrĩkoragwo na mũthenya wa ũtheru. Na tugicokereria orige tugakwamukira ino ni mitambo ya Inooro TV na tugithie na mbere. Borithi ni manyitite njohi cia muhiananio hamwe na rita 750 cia ithano iria irerĩkana nĩ cia mũigana wa mirioni 6 mwena wa Juja kaunti-inĩ ya Kiambu. Ekwĩrwo erĩ maikĩtio ngono na thutha kũnyitwo na mĩhũri ya maigĩrĩra ya rũhonge rwa kũrogota igoti-inĩ rwa KRA. Njoki wa Wanderi ena ũhoro ũcio makĩria. Mũngũrũri-inĩ ũrĩa ũtongoretio nĩ komanda wa borithi wa Kiambu, borithi nĩ mahithũkĩtie njohi cia mũhianano hamwe na ethano cia mũigana wa mirioni 6 nyũmba-inĩ ĩmwe mwena wa Juja kaunti-inĩ ya Kiambu. Hamwe na indo iria ingĩ cinyitĩtwo mũngũrũri-inĩ ũyũ nĩ matangi ma gwĩkĩra njohi, cuba cia njohi na katoni cia gũbangĩra njohi. Akĩaria hĩndĩ ya mũngũrũri ũyũ, komanda wa borithi wa Kiambu augĩte matigũtigithĩria gwethana na athondeki a njohi ici cia mũhianano, akiuga nĩ maracokia bũrũri na thutha kuona ona matirĩhaga magoti na ningĩ njohi ici itihĩtũkĩtio nĩ rũhonge rwa KEBS. We have been able to recover a certain types of counterfeits beer that is valued at 6 million Kenya shillings. Mine is first of all to compliment these officers. They have done a very, very good work, and I'm telling them to keep it up. Secondly, I want to warn these the syndicate who are dealing with this kind of illegal beers. For this one alone, I want to confirm that we have arrested 2 culprits, and they will be charged before court any time. Mũcangi augĩte nĩ maikĩtie ngono ekwĩrwo erĩ na nĩ magũthiĩ na mbere na kũmahũnga mahũri mbere ya kũmakinyia igoti-inĩ. Indo ici citwarĩtwo Nairobi thitoo-inĩ ya rũhonge rwa kũrĩhia magoti. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Alice Njoki wa Wanderi. Nĩ morĩtio kũnyitanagĩra na arutani nĩguo kũgacĩrithia mĩbango ya kwarahũra ikĩro cia gĩthomo. Iyo rĩrĩ rĩikĩtio nĩ MCA wa Mũrarandia Peter Munga hamwe na mũhũri a biacara Joe Kĩrĩmi hĩndĩ ya igongona rĩa gũtuga arutani a thukuru cia mũthingi iria ciĩkĩte wega thĩinĩ wa wodi ĩno. Victor Kĩnuthia ena ũhoro ũcio makĩria. Taũni-inĩ ya Kahatia wadi ya Mũrarandia gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩharũ nĩkuo arutani a cukuru cia mũthingi, aciari, maabithaa a gĩthomo na anyiti itemi rũhonge-inĩ rũrũ magomanĩte. Nĩ igongona rĩa gũtuga arutani na cukuru cia mũthingi iria ciĩkĩte wega nĩguo kũgacĩrithia mathomo mwena ũyũ. Na thomithagia science and technology. Nĩ nyuma mwarimũ ũrĩa mwega mũno thĩinĩ wa topic wa subject-inĩ ĩno, na njokie ngatho njuge atĩ nĩ tũkenete nĩ ũndũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ ũndũ wa Vision 2030 group ĩrĩa ĩtũririkanĩte ithuĩ ta tũrĩ arutani. Nĩ tũrahanĩte ta tũriganĩire na hau kabera mbere, no rĩu nĩ tuonete he group ĩtwĩciragia, ona tũtireciragia nĩ twĩciragia ona meciria maya. MCA wa Mũrarandia Peter Mũnga na mwonjoria Joe Kĩrĩmi magĩikia rĩtana kũrĩ aciari kũnyitanagĩra na arutani nĩguo kũgacĩrithia mathomo ma ciana ciao. Na tũgĩka ũũ tũreka twĩna kĩoneki gĩa kũgeria gũcenjia ciana citũ, tondũ tũngĩmotivate ciana theri tũtekũmotivate aciari arutani gũtirĩ ũndũ tweka. Ũguo nĩkĩo tũcokanĩirie arutani othe ũmũthĩ tũma appreciate tũma motivate nĩguo magĩcoka kĩrathi ona product iria megũcecia ciana cigũkorwo ciĩ njega. Tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ tũngĩka tiga tũheire ciana citũ gĩthomo, arĩa mateithĩtio nĩ Ngai magacoka na thutha, tũkamenya nĩ kũrĩa rĩu twatigire thutha. Nao maabithaa wathani wa matũra nĩ marutĩte mũkana mũrũrũ kũrĩ andũ arĩa mendagĩria ciana cia cukuru ndawa cia kũrebia na njohi. Thirikari ya county government ona thirikari ĩrĩa ĩrarutĩra tũrateithania nayo ya national government tũnyitanĩre hamwe na nĩ tũkũhota kũhũrana nacio. Igongona rĩrĩ rĩharĩrĩirio nĩ gĩkundi kĩa Vision 2030 kĩrĩa kĩũrĩtie arĩa maumagara gũcokagia makinya matũra-inĩ marĩa maumĩte nĩguo kũũmĩrĩria arutwo mekĩre kĩo mathomo-inĩ. Na tũkoria timu ĩyo tũnyitanĩre nĩgetha tũtuĩrie arĩa mena thĩna mũno na nĩgetha mateithio na nĩgetha mathome na njĩra njega. Twĩna mwĩhoko mũnene atĩ kĩoneki gitũ gĩa 2032 ward ya Mũrandia ĩgakorwo ĩ one of the best wards thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, both economically na gĩthomo. Mũndũ angĩkorwo rĩu umĩte itũra rĩrĩ ritũ acokie maitho na thutha na tũhote kuoerera famĩlĩ icio nini kana andũ acio nĩ fortunate matahotete gũkorwo marĩ makĩhota, tũgerie kũmainua. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kahatia Kĩharũ kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Na tũgĩcokereria, kambuni ya Safaricom nĩ ĩranĩire kũrũgamĩrĩra kĩmbeca mbĩtĩka cia golf cia Magical Kenya. Gũkũ Top Care Lands Kenya nĩ tũrĩheanaga title o Saturday o Saturday. Oho twĩna mũgũnda Juja wa 595 na Joska nĩ 395,000 only. Waigua mũcingo wa gĩtũngũrũ nĩ ataaramu riko-inĩ. We mwĩrore nginya tũmaga tũgote gũkũra wa ngeci. Ũyũ nĩ ũcũrũ wa mĩanga, ndũma na njũgũ karanga. Irio ciraita mũcamo ta ũkĩ. Tũhĩte wega. Nĩ kahinda ga gũcama karĩa kahĩu. Haha ti harĩa hetagwo ha kwĩyugithia. Irio icio ciagĩrĩte mũno. Irio nĩ thaka. Irio to gĩtheri. O mũthenya wa kiumia 9:30 cia hwaĩ-inĩ o gũkũ kwa Inooro TV. Inooro TV with DJ Quiver. Vuka to Airtel Money. Aje Janjes. Dial *334#. Set your 4-digit PIN and confirm. Set your security question. Airtel Money is now activated. Sasa uko set. Ndio Airtel to Airtel for free. O rĩngĩ tũgacokereria kambuni ya thimũ ya Safaricom nĩ yanĩrĩire kũrũgamĩrĩra mbĩtĩka cia golf cia Magical Kenya Open na kĩgĩna gĩa ciringi mirioni 11. Mbĩtĩka ici ikambĩrĩria Wakana tarĩki 9 nginyagia Kiumia tarĩki 12 mweri-inĩ ũyũ wa gatatũ na igakorwo igĩthakĩrwo kĩharo-inĩ kĩa golf kĩa Muthaiga. Mbĩtĩka cia mwaka ũyũ aigucĩrĩirie athaki 156 a golf kuma mabũrũri ngũrani, 8 ao marĩ athaki a kuma gũkũ bũrũri-inĩ na andũ 6 mareruta gũthaka. Ciringi mirioni 250 ikaheanwo irĩ kĩheo kũrĩ ahotani. National team that will play at the Magical Kenya Open, and I would like to first appreciate the Kenya Open Golf Limited for availing our amateurs 6 slots, and these slots 2 will be taken by our juniors and 4 will be the senior amateurs. The event will have 156 players, of which 6 will be the amateurs, 8 will be Kenyan professionals. We also have invited 2 professionals from neighboring countries, Uganda and Zimbabwe. This is the 8th time that Safaricom is supporting this tournament. It's an important tournament as we seek to endeavor and change the positioning of how golf is viewed in this country. Nĩ ngatho mũno makĩria hau nĩho tũratirihĩra mũtambũrũko witũ wa Inoro thaa 3. Nĩ ngatho tũgagũcokeria nĩ gwĩtĩkĩra gũkorwo wĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro TV na gũtwĩhokera mathaa maku. Tũkwĩhoka nĩ twamahũthĩra o ũrĩa kwagĩrĩire. Tũrenda gũgũtigana tabarĩra iria tũkoragwo tũkũharĩrĩrie thutha wa mohoro, ũguo ndũkehere mĩtambo-inĩ ya Inoro TV. Mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko nĩ Stanley Kinyanjui, niĩ ngakwendithĩrĩria ũtukũ mwega. Njĩtagwo Ken wa Kũraya, araikara ngiri marokũrangĩra we na bamĩrĩ yaku, na ngũririkanie we